Githomo kia mbere, guthoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 17 1 nginya 9, 10, 15 nginya 22. Rĩrĩa Abraham akorirwo arĩ wa mĩaka 99, Mwathani akĩmuumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ, na ũtuĩke mũkinyanĩru. Niĩ nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ona ningĩ kuma rĩu ndũgacoka gwĩtwo Abraham, ũrĩtagwo Iburahĩmu, nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ningĩ Ngai akĩĩra Iburahĩmu atĩrĩ, nawe ha ũhoro waku, tũũra ũrũmĩrĩire kĩrĩkanĩro gĩakwa we mwene na mbeũ yaku ya thutha, o gwata njiaro ciayo ciothe. Kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũũra mũrũmĩrĩire gitũ na inyuĩ na mbeũ yaku ya thutha nĩkĩo gĩkĩ, atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no kinya akarua. Ningĩ Ngai akĩĩra Iburahĩmu atĩrĩ, ha ũhoro wa mũkaguo ndũgacoka kũmwĩta Sarai, rĩĩtwa rĩrĩa arĩtagwo nĩ Sara. Onake nĩ ngũmũrathima, na ningĩ nĩ ngatũma agũciarĩre kahĩĩ. Nĩ ngũmũrathima, na nĩ agatuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ, na thĩinĩ wake nĩ gũkoima athamaki a gũthamakĩra irĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo Iburahĩmu agĩkĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, agĩtheka, akĩyũria na ngoro atĩrĩ, githĩ mũndũ wa mĩaka 100 ahota kũgĩa mwana? Sara nake, na nĩ wa mĩaka 90-rĩ, githĩ aciara? Nake Iburahĩmu agĩcoka akĩĩra Ngai atĩrĩ, narĩ korwo Ishumaeli etĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, acani, nĩ Sara mũkaguo ũgũciarĩra kahĩĩ, ũgatue Isaka, na nĩ ngakũrũmĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩakwa, gĩtuĩke gĩa gũtũũra tene na tene harĩ mbeũ yaku ya thutha. Na ha ũhoro wa Ishumaeli nĩ ndĩkĩtie gũkũigua. Kũmũrathima nĩ ndĩmũrathimĩte, na nĩ ngatũma aciare mũno, na akĩrĩrĩrie gũthegea, nake agaciara anene 12, na nĩ ngatũma atuĩke rũrĩrĩ rũnene. No nĩ Isaka ngarũmĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩakwa, o we ũcio ũgaciarwo nĩ Sara, ihinda o ta rĩrĩ rĩakinya mwaka ũyũ ũgũka. Nake Ngai agĩgĩtiga kũmwarĩria, akĩambata igũrũ, akiuma harĩ Iburahĩmu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 128. Icokia, mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani nĩ arĩrathimagwo. Mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani nĩ arĩrathimagwo. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani, mũndũ ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku nĩ ũrĩkĩrĩaga, na nĩ ũrĩkenaga na ũtũũre ona wega. Icokia, mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani nĩ arĩrathimagwo. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno arĩ gwaku thĩinĩ, ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mĩmerano irĩ metha-inĩ yaku. Ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani nĩwe ũrĩrathimagwo. Icokia, mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani nĩ arĩrathimagwo. Mwathani arokũrathima arĩ Zayuni, wonage wega wa Jerusalemu. Matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo, ona nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Icokia, mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani nĩ arĩrathimagwo. Rwĩmbo rwa Injili. Yesu akiuga ũũ, arĩa agima matibataragio nĩ mũthondekani, no arĩa arwaru. Niĩ ndiokire gwĩta arĩa athingu, no arĩa ehia. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 8:1-4. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aikũrũkaga kuma kĩrĩma-inĩ, nĩ arũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ. Nake mũndũ warũarĩte mũrimũ wa mangũ nĩ okire harĩ we, agĩturia ndu mbere yake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda no ũtherie.
nake Yesu agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngwenda thera. Na ihinda o rĩu mũndũ ũcio agĩtherio mũrimũ ũcio wa mangũ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkae kwĩra mũndũ o na ũmwe, no thiĩ ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũrute igongona rĩrĩa Musa aathanire, nĩgetha andũ othe mamenye atĩ nĩ wathera. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩwe mũheani wa indo ciothe njega, na tũngĩmũhoya atũhingĩrie mabataro maitũ, nĩ ahingagia kũringana na wendi wake. Rĩrĩa tuoka harĩ Ngai twĩnyihĩtie na twĩtĩkĩtie, na tũkehoka ũtana na wega wa Ngai, Ngai nĩ atũroraga na wendo na tha nyingĩ ma, agatũtungatĩra na agatwerũhĩria kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩ tũtũkagia Ngai na wendo na tha ciake, rĩrĩa twaigua makaya ma aruna aitũ, tũkametĩka mbu na tũkagayana nao irathimo iria Ngai atũrathimĩte nacio. Ririkana ciothe nĩ irathimo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.